gacinga karĩ na mwaki na kwarĩ gacinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Meno nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcuka nĩ ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma
Mwathani gwathadika hotwo ndikama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku
na haria hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Na Saitani wao amwe gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe.
honokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Na utheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Jesu witu ni mwagiriru iguru ria maundu mothe, na mahinda-ini maya ni wega gwitikia na ni wega kuiganira kiugo-ini kia Ngai. Ni thengiu ni tondu wa gukorwo wiho, ni ngatho ni Ngai kunjiga ho nigetha tukorwo tugitungata hamwe na tukorwo turi kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo, na nigetha twarie tuhoe tuthaithane na Ngai witu ni egututeithia. We karibu sana thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngetwo Bishop John Githiri na turi utungata-ini uyu wa kigongona giki kia Ngai mutura muoyo uyu twihokeirwo nie nawe. Uri o hari uri thiini wa bururi-ini wa Kenya, thiini wa mabururi-ini ma nanja, uigue wiganire ni tondu wa Mwathani. Maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai. Mwathani arogocwo muno. Rekei tuhoe. Ngai the, Ngai muriu, Ngai roho mutheru. Utatu mutheru maturaga mendanite na gutiri ucambagia uria ungi, gutiri uhinyagiriria uria ungi. Ningugutia na ngagukumia muno we muthamaki wa thamaki. Ngihoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ndatheria kigongona giki na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo, muro wa Ngai uria wi iguru muno. Ngikwira ni thengiu ni tondu wa ihinda riri watwihokera. Ndagika ino watwihokera tukwambararia na tugutie na tukugocithie na tugukumie ni tondu ni uri hinya muingi na ni uri hoti muingi. Ndaria tugi waku iguru ria athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya muthamaki wa thamaki wihokeire wira uyu, aya uthurite no kamura Ngai kigongona kia matu-ini nigetha tukorwo tukinyitanira wira-ini uyu tuhete. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya muingi, reke wihokeku waku wonekane. Tureganite na mibango yothe ya Saitani, tukaregana na magongona mothe ma Saitani, tukaregana na micemanio yothe iracemanio muthenya na utuku ni tondu wa kuhukia na kunguria wira waku. Ni thengiu Jesu kigongona kia matu-ini, we utari wahitha, utari wehithira kanitha waku na nduri wa uhitha ndundu. Ngagutia na ngagukumia ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Ni wega ni tondu ni uri utugi muingi, ni wega ni tondu ni uri thayo na gikeno iria rekagiriria hari andu aku. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya gutongorio niwe rucini ruru muthamaki wa thamaki. Athuri aya matongorie, atumia aya matongorie, anake na iritu na ciana nyinyi matongorie. Umarũĩrĩre na ũmahotanĩre na ũmairigĩre na ũmahithe mũno handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndatheria kigongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaregana na ataki ciothe cia ndaimono, twaregana na mibango yothe ya Saitani, ruo na kurarakwo iria ciumaga kusimu, iria ciitũmi-inĩ twa andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Jehova Ngai kigongona kia magarũra meciria mao mahonokie, garũra tũnua twao nigetha ũmahonokie, marie mũgambo waku Mwathani, manorota Ngai kigongona kia matu-ini, manathukia, managũithia, manang'aũrania. No wira waku Ngai kigongona kia matu-ini wi moko-ini maku, na tondu ni uri hoti na ni uri hinya muingi. Muthamaki, thamakira ngoro citu na meciria maitu, thamakira mĩĩrĩ ĩno itu ni tondu ni uri hoti munene. Ndagika-ini ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndanengerana aria turaruta wira nao wabici-ini ĩno moko-ini maku. Ndametirie roho wa ũũgĩ, ndametirie ũmenyo na ũtaũku. Ndatheria kigongona gĩkĩ na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndetikia wira ũyũ ni waku, nduri moko-ini ma mundu wina mwĩrĩ na thakame. Wira ũyũ wi moko-ini maku, we ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna. Igongona rĩrĩa ũrarutire rirathambirie, riratheria, rirohora kĩrĩa gĩothe kĩrohetwo nĩ ndaimono. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra.
Twi moko-ini maku rucini ruru Mwathani, nitukwenda gugutaũkwo muno, nitukwenda gukumenya muno, nitwihariirie kuigua mugambo waku, nitwihariirie kuigua kiugo giaku, na tutingihota Mwathani tutahotithitio niwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhotithie maundu mothe ni tondu wa hinya waku, tuhotanire maundu-ini mothe Mwathani ni tondu wa tha ciaku. Twi moko-ini maku Ngai, wigocithie, wionanie, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen.
Hallelujah. Ujehererie ruo rwimbo rwega rwĩmĩtwo nĩ Lecho Wangari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndathĩrĩria thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩrĩa ĩtagarũrũkaga igũrũ rĩaku we, igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku, igũrũ rĩa ciana ciaku, na igũrũ rĩa maũndũ-inĩ maku mothe. Jesu mũrũ wa Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Jesu atũririkane na atũhotanĩre. Ngai witũ arotwarana hamwe nawe. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũririkana akĩririkana andũ arĩa endete, na Ngai witũ arokũiguĩra tha akwĩnyitĩre guoko nawe ndũkae gwĩtigĩra. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩaku, hinya na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arorathima wĩra wa moko maku, atuĩke wa kũrathima meciria macio maku wĩ namo makinyanĩre na ũndũ ũrĩa wothe ũharĩrĩirie gwĩka. Ngai witũ akũhotanĩre thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndeherie roho wa kũhunithia thĩinĩ waku, roho wa gũthatithia maũndũ marĩa mothe ũbangĩte gwĩka, roho wa kuoha project iria ciothe wĩ nacio itigũthata na itikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maku ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe mekũnyita nĩ kĩrathime. Moko maku nĩ mamũre, moko maku nĩ marathime, moko maku me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ũndũ wothe tũharĩrĩirie ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meciria maku nĩ matheru, meciria maku ti mahotomu, meciria maku mena Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Ũguo maũndũ mothe marĩa ũreciria gwĩka me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũhota gũgũtigithũkania na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Tũtiĩtigithũkanio na Ngai ũyũ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria ũnene wa Ngai igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ nĩ manaikara ta mohetwo meciria, andũ nĩ manaikara ta ngoro ciao itituĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ menya wĩ muohore na wĩ mũrathime, na maũndũ mothe marĩa ũbangĩte nĩ megũkinyanĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono,
ndagutigithukania na magongona mothe marutetwo iguru riaku njira-ini iria ciothe uragera ngutigithukanitie na magongona mothe ma Saitani ngagutigithukania na magongona moria moru thiini wa ritwa ria Jesu witu magongona mothe marutetwo ni tondu waku maroharagana rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu magongona mothe marutetwo ni tondu wa wira wa Ngai maroharagana thiini wa ritwa ria Jesu micemanio yothe iracemania ni tondu waku micemanio yothe iracemania ni tondu wa wira uyu kiumbe Jehova Ngai muthamaki wa thamaki iroharagana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno muthamaki arothamaka iguru ria muturira waku na iguru ria mwikire waku wa maundu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wimuohore we ndimuohore nie na ndimurathime kioneki na iroto ciaku ni igukinyanira na itigukwira njira itiguthatira njira itikuhunithio ni mundu kana kindu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu arokuririkanira maciaro ma nda yaku Ngai witu aroririkana ciana cia muthirimo waku ni tondu wi murathime akuririkanira ruciaro rwaku toria aririkanire ruciaro rwa Ifurahimu tondu ni Ngai mwega na Ngai muiguatha ni Ngai mutugi na Ngai mwihokeku thiini wa ritwa ria Jesu wanohwo wanateretha miaka mingi wanokorwo kiuga mahinda maingi riri ni ihinda riaku ria gukena ukenio ni hinya wa iguru ukenio ni Ngai Ithe ukenio ni Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu wanate indo nyingi muno wanahurunja mahinda maingi muno wanate indo uthukumite wanagererio ruo-ini no riri ni ihinda ria gukenio ni Ngai ni ihinda ria kuriganirio no nyite muno ni ihinda ria kuriganirio ni mĩigua ĩrĩa yanagutheca ni marima maria wanaingira ni ihinga iria cianakorwo barabara-ini wiyoeirwo ni Ngai agagukua kindayaya na agakwihokera maundu mangi manene gukira maria manahurunjwo gukira maria manahurunjuka Ngai witu akurathime na gwike wega Ngai witu akuririkane na kuririkane maundu-ini maku mothe Ngai atoranirie meciria maku Ngai atoranirie ngoro yaku Ngai atoranirie mwiri uyu waku thiini wa ritwa ria Jesu ririkana ni kuri andu mararaga magithiururuka hau urutaga wira ririkana ni kuri andu mararaga makioha wira ucio uraruta ni kuri andu mararaga makioha mwako waku ucio uraka ndwirugama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno nyumba icio uraka cia gukomborithia nyumba icio uraka cia guikara citikuohwo ni mundu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai witu ni mwihokeku kuri roho wa gikuo wathiriirio kuri andu a Ngai na twarugamia roho wa gikuo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki kuri roho wa kuhurunja wathiriirio kuri ithuĩ andu a Ngai twaharagania roho wothe wa kuhurunja twarugama tuiga Ngai witu ni wa gucokaniriria no Ngai witu ti wa kuhurunja thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki miaka yaku ni kuri mundu wihariirie kumiananga ni kuri mundu wihariirie kumirenga ni kuri mundu wihariirie kumitinia ni gukinyia matuko o wiyonagira maundu mega makugocithia Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni kuri andu mehariirie guguthimira tawa ni kuri andu mehariirie gukwehereria kirathimo giaku matiehota tondu kiria Ngai arathimite ni arathimite kiria Ngai witu amurite ni amurite thiini wa ritwa ria Jesu ririkana ni kuri thu itakwendagira maundu mega ni kuri andu makubangagira mbara muthenya na utuku ni kuri andu makubangagira gukwagagia o muthenya na utuku toria Ngai witu aturaga muoyo we wi murathime wi muohore wi mutiikanu thiini wa ritwa ria Jesu thayu no tugi wa Ngai ciroge iguru riaku hinya wa gutorania uroge iguru riaku hinya wa kwihokeka uroge iguru riaku muru na mwari wa Ithe witu Ngai witu ari iguru riaku toria Ngai aturaga muoyo na toria Ngai aikarire gite gio thiku na gio theru ndagwitiria security njega ikurangire kwi muthenya no tuku waingira gatagati-ini ga thu ikaga gugutaukwo na ikaga gukumenya na ikaga gukurana tondu ni uhithitwo ni Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru
aria maracarania nawe muthenya no tuku matigũkuona, ndwĩthira ndwĩkua, nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai na ũtĩithagie rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania wĩ igũrũ rĩaku, ndagwĩtĩria security njega ũkiumagara ũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe na mĩtino yothe na maruo mothe, ndagũtigithũkania namo, tondũ we wĩ mwamũre, we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, we wĩ mwĩhokere gũtũra muoyo ũkenete nĩ hinya wa Ngai. Mwathani akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na Ngai witũ akũiyũrĩrĩrie na wega wake. Nĩ kũrĩ kĩndũ ingĩgwĩtĩria rũcinĩ rũrũ: thayũ wa ngoro. Gĩai na thayũ wa Mwathani, gĩai na hinya wa Ngai, gĩai na kwĩhoka Ngai, gĩai na hinya wa Ngai ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtacenjagia, hinya ũrĩa ũtitimũraga mbũtũ ciothe cia mũcukani, hinya ũrĩa ũingataga ndaimono cia mĩthemba yothe, hinya ũrĩa Ngai witũ arathĩrĩria igũrũ rĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũharaganagia wĩra wothe wa Saitani. Hinya ũcio ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha tũharaganie wĩra wothe wa ndaimono. Thayũ na gĩkeno nĩ igũtwarana hamwe nawe. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai witũ arorekereria riri wake igũrũ rĩaku, nĩgetha riri wa Ngai ũkonekaga thĩinĩ waku. Riri wa ũhonokio, gĩkeno kĩa ũhonokio kĩgĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mageragia kwĩgarũra mwena wa ũmotho na wa ũrĩo nĩ tondũ wa finance makaremwo. Ndagwĩtĩria financial breakthrough kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Financial breakthrough ĩgĩe igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mĩbango ĩrĩa ũkũbanga ĩkinyanĩre na ĩgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria meciria maya, moko maya, magũrũ maya, kũrĩa guothe meciria megwĩciria ũthiĩ, kũrĩa guothe moko kĩrĩa moko megũthiĩ mahutie, Ngai witũ nĩ akũrathimĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ akũrathime na akũhotanĩre. Nĩ kũrĩ biacara ĩrĩa ũrutaga, ndamĩiga moko-inĩ maku, ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa ũrutaga wa moko maku, ndaũtheria na ndawamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Na kũngĩkorwo wĩra ũcio wanakuoha, wĩra ũcio wanakũgia, wĩra ũcio wanagiria hihi ũkome, na ũkorwo wanehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10, igũrũ nĩ rĩgũkũma cianangi na igũrũ nĩ rĩgũkũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo wanaruta laboring, harĩ wĩra ũcio ũtũmaga ũite maithori, harĩ wĩra ũcio ũgariũranagwo naguo, nĩgetha hihi ũng'aũranio, Ngai witũ arokũrũĩrĩra. Ngai aririkane igongona rĩothe wanaruta, ciringi yothe wanaruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ magũthiagĩra biacara-inĩ yaku, nĩ kũrĩ andũ monaga ta ũtareka wega. Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arokũhotanĩra na akwehererie ruo ruothe rũrĩa ũiguaga mahinda marĩa ũraruta wĩra waku na rĩrĩa ũraruta biacara ciaku. Thayũ na ũtugi wa Ngai cirogĩa igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Andũ nĩmanagĩa mbeca ikaga gũtuĩka ũteithio, ona ikaga gũtuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ wao. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mbeca ciaku irotuĩka ũteithio, thabu ciaku irotuĩka ũteithio, na irogĩa kĩguni ũtũũro-inĩ waku. Gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ mbeca nyinyi, kĩrĩa wĩna kĩo nĩkĩo gĩkũgocithia Ngai na nĩ gĩgũtuĩka kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mananyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, rĩrĩa ũrorete kũharaganio, rĩrĩa ũrorete gũthinĩkanio, Ngai agakũhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ akũririkane, Ngai witũ agũtoranĩrie, Ngai witũ agwĩke maũndũ mega mena ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa gũtorania ũroneka kiugo-inĩ kĩa Ngai, wega-inĩ wa Ngai, Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Hau nĩho hinya wa gũtorania ũroima. Ũrotoranĩrio nĩ mwene hinya, ũrotoranĩrio nĩ mwene thayũ. Ngai ũrĩa ũheanaga gĩkeno akũhe gĩkeno na akũhe kũiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai akũririkane, Ngai agũtoranĩrie, na Ngai agwĩkĩre hinya na ndũkage thayũ.
ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rũirigo rũrũ Saitani ndegũtuĩkania, rũirigo rũrũ Saitani ndegũkinyĩra, rũirigo-inĩ rũrũ Saitani ndekũhutia na ndehutia kĩrĩa kĩrĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mĩtino ĩrĩa yarwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ Saitani, nĩ tondũ wa andũ arĩa maroimagara Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokete Ngai nĩ mekumagara na itherero na rũgũrũ na mũhuro na rũgongo, ũkiumagara umagare ũtongoretio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, naguo wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ũkiumagara mĩtino yothe yathĩrĩirio igũrũ rĩaku nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe marutĩtwo barabara-inĩ citũ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, barabara ciothe mũgũkorwo mũkĩgerera andũ a Ngai, ndacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũkĩrĩa no kĩnyua kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua kĩrotuĩka gĩa gũkwagĩrĩra. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru agũtongorie maũndũ-inĩ maku mothe. Wega na thayũ na gĩkeno ciumaga kũrĩ ũrĩa ũrĩ hinya, ciumaga kũrĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Kũhotana na ũtugi ciumaga kũrĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũtũheaga mwĩhoko kĩroko, hwaĩ-inĩ, mathaa marĩ mothe. Nĩ tũgũtorania ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo.
nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai witũ mamũng'etheire. Nĩ ũrĩciria ũhoro wa kĩgongona, na nĩ njũĩ nĩ tũthomithĩtio mũno nĩ Reverend Rachel, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maingĩ. Nĩ ũrĩ wakuithio mũrigo wa kĩgongona? Nĩ ũĩ no wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ ndũrĩ wetĩkĩra gũkũũrwo harĩa woimire. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ hihi kwaya gũkorwo nĩ kwĩhithania wĩhithanagia thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ ndũrĩ ruo. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ rĩngĩ wa kwaria mũno. No wage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona tondũ ndũrĩ thiri cia kĩgongona. Ndirataraga ngona maũndũ marĩa matũmaga andũ mage gũkuithio mũrigo wa kĩgongona nĩ maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ndĩraroraga ngona kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage kwarĩrio na iroto na cioneki nĩ ũndũ wa kĩgongona nĩ tondũ wa maũndũ mahũthũ mũno. Ngai nĩ arĩ agwatha na agakũhe direction ya ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũhoera wĩra wake. Ngai nĩ arĩ akũhe ũũgĩ na ũmenyo na agakũrũgamia agakwĩra ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũtirĩrĩra wĩra wake na mahoya. Andũ aingĩ twaneciria atĩrĩrĩ, gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai rĩ nĩguo nĩ na mbeca. Mwathani agocwo. Ta rĩu rĩ, mahinda-inĩ maya nĩmo tũkoragwo tũkĩrĩha PAN na nĩ tũrĩhaga mbeca nyingĩ itanyihĩire 366 na 607. Nĩ tũrĩhaga Safaricom 166 na mbeca igũrũ. No ũkuithie mũrigo wa kũrĩha mbeca icio. Nĩgetha hihi tũtigakĩrengerwo PAN na Safaricom. Na wakuithie mũrigo wa kũrĩha mbeca icio rĩ, no wage kĩrathimo. No wage kĩrathimo. Na no ũrathimwo o gatagatĩ-inĩ rĩkũ ĩyo. Ũcio wakuithio mũrigo wa finance. Na andũ manakuithio mĩrigo ĩyo, ũkona andũ nĩ mekũbangĩte gwĩka maũndũ mao na nĩ mabangũra. Nĩ kũrĩ mũrigo ũngĩ ũngĩkuithio wa gũthiĩ maru-inĩ gũthaithanĩrĩra wĩra wa Ngai. Ũkĩhoya nĩgetha wone rĩrĩ, hihi metha ĩno nĩ yagĩa na gĩtambaya. Nĩ example ndĩraheana. No gakuithio mũrigo ũcio tondũ nĩ ũrona handũ harĩa henjaga, no ndũrĩ na hinya wa mũhuko, no we wĩ na hinya wa gũthaithana. No ũrathimirwo ũndũ ũcio na no wage kũrathimirwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ wa kĩ? Kwaria. Nĩ ũrĩ thiri cia wĩra wa Ngai. Nĩ ũrĩ ruo rwa wĩra wa Ngai. Nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩatũmaga Jesũ akera mũndũ, menyai mũtikera mũndũ ũrĩa gwekĩka ũmũthĩ. We no watakwo raithi gũkĩra niĩ. Kũngĩmenyeka nĩwe gĩtugĩ gĩtihithũragio. Kũngĩmenyeka nĩwe gĩtugĩ wĩra-inĩ wa Ngai, mwena-inĩ wa mahoya, mwena-inĩ wa finance, nĩ ũteng'eranagio nawe. Ũguo kiraga laini ĩrĩa Ngai akũhete ũtungata, kiraga mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na nĩ twanaria maũndũ maya mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Ta wĩcirie ũhoro wa Saũlũ. Mahinda marĩa Saũlũ aitĩrĩirio maguta nĩ Samueli, ũririkane wega mũno kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ndigiri cia baba wao ciorĩte. Makĩingatwo nĩ Kushi na ndungata ya ithe, makĩingatwo, makĩrwo gũkũ mũtigacoke Saũlũ ndikwenda kũmuona. Mũthiĩ mũgacarie ndigiri o nginya rĩrĩa mũrĩciona. Na mahinda marĩa moimagarire magĩthiĩ gũcaria ndigiri, kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩcietha thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ makiuria atĩrĩrĩ, tũrathĩnĩka ũguo nĩkĩ? Mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ. Makĩrwo Samueli nĩ ekuo. Inyuĩ na mũrĩ andũ arathime tondũ Samueli nĩ mũkinyu. Makiuga nĩ tũthiĩ tũkahoya kũrĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samueli. Na mathiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samueli, kiugo kĩa Ngai kiugaga Saũlũ ona ndarĩ na kĩndũ moko-inĩ make. Makĩrana ti wega gũthiĩ kuona mũndũ wa Ngai moko matheri. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 10. Ũngĩthoma yothe Samueli wa mbere 9, 10 gũkũ gwĩkĩrĩkĩrĩra nĩ ũkũigua maũndũ macio mothe. Ndungata ya ithe wa Saũlũ ĩgĩkorwo nĩ arĩ na kĩndũ mũhuko, akĩnengera Saũlũ. Magĩthiĩ gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ mũndũ wa Ngai ũcio wetagwo Samueli, mũthĩnjĩri ũrĩa warĩho mahinda macio, tondũ kĩrĩra gĩtuĩragio kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda macio. Na tareke ngwĩre, gũkũũrana mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũhoro mũritũ. Kanjũ nĩ ihanaine, thũmbĩ nĩ ihanaine, kara ciothe nĩ cia hũiti. No thĩinĩ wa ngoro ici nĩ kũrĩ makorokete ta njũĩ ndĩani, nĩ kũrĩ arĩete, nĩ kũrĩ arĩa athure nĩ andũ, nĩ kũrĩ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo. Ũngĩkahota kũmenyania andũ acio nĩ ũgũikaranga. Nĩ kũrabatarania ũũgĩ wa igũrũ, na thamiri yaku ĩkorwo ĩ ng'ima na ĩkorwo ĩ ng'imaru. Ĩkorwo ĩ ng'ima, ĩkorwo ĩ ng'imaru, ĩkorwo ĩna maũndũ mothe. Mahinda marĩa mathire kwa mũndũ ũgwĩtwo Samueli, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ndĩwaragia mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Samueli onire Saũlũ, akĩmwĩra ndigiri cia thoguo nĩ nyoneku, ndigiri cia baba wanyu nĩ nyoneku Saũlũ. Ndungata ĩyo yarĩ na kĩndũ ĩkĩingatwo. Saũlũ agĩtigwo marĩ na Samueli, akĩrwo ine nja. Ndonire mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩitĩrĩrio maguta. No ũndũ ũrĩa ũmakagia na ũkĩkĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha, na magĩcoka na mũciĩ makenete ndigiri nĩ nyone, nĩ nyoneku. Mũndũ ũrĩa matũnganĩra nake nĩ ithe mũnyinyi, ithe mũnyinyi wa Saũlũ. Na ithe ũyũ mũnyinyi wa Saũlũ matũngana na Saũlũ nĩ amenyaga ciana cia mwana wa mũrũ wa maitũ ndarĩ kuo. Ndimuonete thikũ 2-3. Akĩmwĩria Saũlũ kaĩ mwagĩthire kũ? Akĩmwĩra baba mũnyinyi ithuĩ twathire gũcaria ndigiri. Na rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Rĩrĩa iguire nĩ mathiĩte gwĩ Samueli na Samueli arĩ mũthĩnjĩri Ngai,
ari munabii wa Ngai ndakwirire Samueli ari na ithi igiri itamenyekaga na itataukikaga. Na ndi kumenyithia kiria giatumire Samueli akorwo ena ithi ici ciiri twakinya hau. Ona tukiaria uhoro wa thĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Akimenya aya andu kuri na thiri menayo, akimwira haiya baba munyinyi, ithuĩ twathire gucaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire ndigiri ti kuoneka tugithie kwĩ mũrũ kwĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samueli. Ithe munyinyi akimwira mwathie gwa Samueli inyuĩ muona Samueli na maitho maya? Nĩ tũmuonire ithuĩ na nĩtũgeithĩtie Samueli, nĩtũgeithĩtie mũndũ ũcio wa Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ riboti ĩrĩkũ Samueli amũheire? Nĩ ũhoro ũrĩkũ Samueli amũheire? Samueli amwĩrire atĩa? Saũlũ akĩmenya tondũ mbarĩ ya Kishu nĩ ya kũhukithia, famĩlĩ ĩno ya Kishu nĩ ya kũhukithia, akĩmenya niĩ ndikũheana thiri ciakwa, ngũciheana na njĩra ya ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Akĩmwĩra baba mũnyinyi, Samueli nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. Agĩkinyia hau. Bwana asifiwe sana. No taririkana nĩ aitĩrĩirio maguta. Ndaheanire ũhoro wa gũitĩrĩrio maguta, ona ndarĩ ndwaririe ũhoro wa kwamũrwo kana wa gũitĩrĩrio maguta, ndarĩ ũndũ ũngĩ aririe. Tondũ nĩkĩ mwana ũyũ arĩ mũnyinyi mũno kuma rĩitĩrĩrio-inĩ rĩa maguta, aya gũkorwo nĩ angĩethũirwo mũkonyo nĩ mamawe, agũkorwo nĩ angĩatomithirio nĩ mamawe, kwaya gũkorwo njata yake ya ũthamaki nĩ ĩngĩaninĩirwo hau. Agĩkira na agĩkira ki. Akĩmwĩra ithuĩ Samueli nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. No ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo rĩ, ndaigana kũmwĩra. Ũhoro wa gũitĩrĩrio maguta marĩa aitĩrĩrio rĩ, ndaigana kwĩra ithe mũnyinyi. Ũhoro wa kwamũrwo kũrĩa amũrirwo rĩ, ndaigana kwĩra ithe mũnyinyi. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũheagwo wĩra nĩ Ngai ũkeheria kĩrathimo nĩ tondũ wa kwaga thiri cia kĩgongona, nĩ tondũ wa kwaga thiri cia wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Aingĩ maheanaga ũhoro na makenjera mũno. Ndakwĩra niĩ baba mũnyinyi, tũiga kwanyu gũciarwo mũthamaki, gũciarwo mũthamaki atĩa? Nginyĩre gwĩ Samueli anjĩra niĩ ndĩ mũthamaki wa Isiraeli. Agĩkira na akĩaga kwaria. Ũmũthĩ ũyũ kwaya gũkorwo nĩrĩo thatĩtie maũndũ maku na kanua. Korwo wĩ kanitha-inĩ ingĩakwĩra tero ũcio mũriganĩtie, kiria kanua we. Hitha ũthamaki ũrĩa wĩrĩirwo, hitha kĩheo kĩrĩa wĩrĩirwo, hitha ũtungata ũrĩa ũhetwo. Mwathani arogocwo. He mũndũ werĩgĩte kũnjikaria thĩ ũrĩ bũrũri wa USA, akĩnjĩra wethe handũ ũikare thĩ twaranĩrie. Akĩnjĩra ndĩrenda gũgũtara, na ndĩragũtara ndeithĩtio nĩ Ngai, na no nginya ũkĩmenya nĩ Ngai ũrĩkũ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa njĩrire rĩ, ũndũ wa mbere warĩ gũkanio kũhoera andũ mĩtambo-inĩ. Ĩyo nĩ yarĩ step number 1. Akĩnjĩra rĩera rĩrĩ rĩ, rĩtiendaga andũ mahoerwo mahonoke. Ngĩmwĩra na nĩguo, ũgakĩandĩka. Ndandĩkire nginya ndĩti. Ũndũ wa kerĩ, tiga kũhoyaga mahoya ma ruo, ngiuga na nĩguo, ngĩandĩka. Ũndũ wa gatatũ, menyerera mũno menyerera mũno
mumenyerere biũ tondu nĩgũkua ruo rwa andũ aingĩ ngĩandĩka. Ngĩmwĩra nĩ njikarĩte thĩ na no ndĩragĩthikĩrĩria. Akĩnjĩra menyerere mũno ndũkae kũrutana mũno ũhoro wa Ngai andũ makĩohorwo othe tũgũtigĩrwo. Ngĩmenya haiya ĩtarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tũraria nake, wenda tũtigĩrwo andũ mohoro rĩrĩa tũtigĩrwo na nĩ Mũkenya. Ngĩandĩka nĩ maũndũ maingĩ mũno nyandĩkaga marĩa heagwo nĩ andũ. Advice kwanja ndĩciandĩkaga mũno ciĩ njega kana ciĩ njũru. Wa mohorithio othe rĩ tũgũtigĩrwo. Ngĩkĩandĩka ngĩkwĩra nĩ ndĩraigua hau ndingiuga na nĩguo nĩ ndĩraigua nĩ thikĩrĩirie. Nĩ mũico akĩnjĩra atĩrĩrĩ tuonete ahunjia aingĩ. Ngĩmwĩra ũngĩamwĩrire atĩa? Ngĩmwĩra nĩ ndagũthikĩrĩria no ndinanyita ũrĩa ũranjĩra. Ngĩmwĩra nawe gĩthikĩrĩrie ngwĩre na woe karamu nawe wandĩke. Niĩ ndandĩka maku. Ngĩmwĩra ndirĩ na matukũ maingĩ thĩ ingĩhitha ũndũ ũrĩa njũĩ ngweta ũmũthĩ rĩ ndateithia kanitha wa Ngai na kĩ? Ngĩmũria nĩ wandĩka? Nĩgetha ũgĩtware riboti wega. Nĩ ndandĩka. Ũguo ũrĩa Ngai ahete wa kiugo gĩake rĩ ingĩũhingĩra rĩ nĩ ũkũrĩĩo gwakwa. Andĩka. Akĩnjũria mũthuri kawanjũria atĩa? Akĩnjĩra nĩ mahĩtithĩtie ahunjia aingĩ mũno kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na bũrũri-inĩ wa Kenya. Na akĩnjĩra andũ aingĩ mageragĩra moko-inĩ mao no matimenyaga. Ngĩmwĩra nawe gĩthikĩrĩrie wakinyia kũnina andũ a Ngai haha. Andĩka. Akĩnjũria ũhoro ũcio ngĩigua nĩ waritũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno twakĩranaga. Andĩka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩna kĩheo kĩaguo rĩ ũrakĩhingĩra gĩkaruta wĩra rĩ wĩmbĩrĩra nĩ gĩkaruta. Rĩu wĩna hinya ũrahota kũrũga kuma haha nginya harĩa rĩ githĩ tiguo kĩheo kĩrutithagio wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩmenya kĩheo gĩkĩ gĩakwa ndaheo nĩ ngwamba gũkĩhitha. Nĩgetha gĩkinyanĩre. Angĩkorwo nĩ gĩtũrĩte kĩhithĩtwo rĩ ũramakio nĩ kĩĩ rĩrĩa waumĩra? Nĩũĩ na nĩ wega gũkwĩra na nĩ wega ngumbũrĩre. Niĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũremwo nĩ gũtungata Ngai wholeheartedly to twĩriragĩria gũtũũra muoyo tũtiĩtĩkagĩra nĩ tũgakua. Ũgakĩona Jesũ atĩa? Maandĩko makiuga gũtirĩ ũkinyaga kũrĩ ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Ona kana nĩ mĩaka ũgũkinyia na ũkĩrie no ũgũkua. Tatungata Ngai tũtagatungata rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa andũ arĩa mathiagĩra andũ mawĩra-inĩ tondũ ndanakĩandĩkwo na tũkona gĩkorwo na maũndũ ta macio. Rĩu mũndũ ũcio tiwe ũkoragwo agũrĩte metha ĩno ĩrĩa yandĩkanagĩrwo no ta kanitha ũgũraga itĩ na macini no ũkona andũ nĩ moka gwĩtĩĩra nginya atungatĩri na makambĩrĩria kũingata andũ a Ngai. No gũtirĩ mũndũ ũĩ nginya macini kũrĩa yumĩte. Wabici ĩyo ĩkĩhandwo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya. Inyuĩ andĩkwo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo kuo. No ũgakoraga haiya ũgathiĩrĩire kambuni-inĩ ĩno na ndũĩ kũrĩa karamu koimire ga kũmwandĩka na nginya nawe nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo. Nĩ andũ nĩ atunyani marũagĩra indo itarĩ ciao. Bwana asifiwe sana.
Mundu gwitwo Saũlũ akimenya ni nguhitha uthamaki uria ndaheo ni Samueli, ni nguhitha riamura riri ndamurwo ni Samueli. Waya gukorwo ni wihokeirwo maundu maingi muno, no kwaria gwaku gutingituma ukinyanire. Kwaria gwaku gutingituma ukinyanire. Mwathani arogocwo. Saũlũ agikira akimenya haha ndikuhe baba munyinyi thiri ya maguta. Ni kuri maguta mario hetwo no ni ma exposaga muno, ni rutanagia muno. Kwaya gukorwo ni wirehagira bara ndito. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Uhoro wa gukira ni uhoro mwega na ni uhoro uteithagia nginya kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ureciria ni andu aigana Ngai ehokeire iheo? Ni tondu wakwa he hindi ndareheirwo kana ni mutumia umwe wari na children's home na ngeigua ruo muno. Akijira muhunjia kwenda gukuria kiuria, tondu ni tunyitagirira muno mokete na muthuri wake, ni tunyitagirira muno uhoro-ini wa kurora ciana ici mari na ciana kindu 96. No kana gaka niwe ndarehera. Kana gaka hari niko thiaga kuriko kari kana gaka hi twina muthuri uyu wakwa, tondu mwana uyu ni muhoi. Tukoragwo tutigitie maguta lita imwe tu hari ciana 96. Tugathie tukera mwana ucio ndikumugweta ritwa. Tukanyitana moko tukahoya turi atatu, agatwira Ngai ni eguturehera irio. Ngai uyu turehete guku ni eguturehera irio. Gutingituka gutarehetwo lori ya mitu, gutarehetwo lori ya maguta na nginya na thabuni na indo ciothe. Na magikara na mwana ucio ihinda iraihu. Ngimera ndona thina na ndaigua ruo runene muno ni undu wanyu. Tondu inyuĩ muku expose mwana uyu. Makijuria ate hau, ngimera kirai nyamazeni na mumenye mutikamuoe ta mwana, mumuoe ni tita ni mutikoige ni ta ndungata ya Ngai, ni ndungata ya Ngai. We makijira uyu tumuoe ndendo rore handu haha haria turagira, tumuoe ndungata ya Ngai na twi ndungata iri tutungataga. Urenda kuonania ati ari na mokire kuhoya uteithio. Ngimera ino ni ndungata ya Ngai na mutikae kunuhithia kiheo kiria gi thiini wa mwana uyu. Makijuria twita ngimera atiriri, ona pastor wanyu mutikareke amenye, ona bishop wanyu mutikareke amenye. Makijuria kai kwa Ngai kwina mikakati mingi atia, ona ndamathomera ibuku riu matianyitire. Ngimera hithai mwana uyu akure na agimarira moko-ini manyu, ndakae kumira ihinda riake ritari ikinyu, tondu thu ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Ngimera ndamwira o ringi hithai mwana uyu na tigai ku expose mwana uyu. Ino ni ndungata ya Ngai.
ngimera nĩ mũkamenya nĩ gũkĩrĩ andũ makoragwo me willing gũteithia ciana icio mũno. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena ngoro njarie magathiĩ marũmagĩrĩra the right procedure, ndekera mwana thomithie. Andũ amwe magĩgĩthiĩ magĩkiuga makĩoya ciana 2, 3, 4 magagĩthomithia kana kau gakĩoerwo ho nĩ mũthuri ũmwe, agĩkorwo aria kerĩ nĩ maroimagara makiuga mwana ũyũ rĩ to nĩ mwana wa ndigwa rĩ mũtimũteithie oimagare. Rĩrĩa oimire bũrũri-inĩ wa Kenya thukuru ĩyo yahingĩirwo hau magĩũka, Bishop tũkwenda gũtũririkane nĩ mahoya tondũ ithuĩ ciana irarire thikũ 2, 3. Ngĩmoria kaĩ mũndũ wa Ngai athire kũ ihĩtĩkire ũguo athuri atumia magĩthiĩ wa children's anga ke na rĩu tondũ tũkĩmanera mathomithio tũkĩmanera thomithio na Ngai akĩringa kĩama na agĩgĩthiĩ bũrũri wa nanja. Ngĩmera ũhoro wanyu wathirire, ũhoro wanyu wathirire. Bwana asifiwe sana. Nĩũrona Samueli tarutirwo thĩinĩ wa kĩgongona nĩ nyina. Nĩũrona tarutirwo thĩinĩ wa kĩgongona nĩ nyina. Ndarutirwo. Nyina nĩwe wenogagia. Agathiĩ akagũra kanjũ akamĩambatagia. No ingate kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na njĩra hũthũ mũno. Na tareke ndĩmwĩre tagĩai matũ ma kũigua. Na waigua kamenya gĩtũmi kĩa ũigue nĩguo ngwĩraga. Na wona kamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saũlũ akĩmenya nĩ ngũhitha anointing yakwa. Nĩ ngũhitha ũtungata ũrĩa ndaheo nĩ Samueli. Nĩ ngũhitha kwamũrwo kũrĩa ndamũrwo. Ithuĩ tũtingĩhota tondũ nĩ tũrenda andũ othe mamenye niĩ rĩ nĩ ndĩrahoire Bishop Gĩthiri aragũra gacati ka magarũrĩra. Nĩ ndĩramũhoire mũno. Nĩ ndĩrakwĩra ndĩrehingĩte kũrĩa na kũnyua ndĩrathiĩte kĩrĩma thikũ 70. Andũ makamenya ũguo wĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa wĩra ũyũ. Niĩ rĩ nĩ ndĩragũrĩire Bishop Gĩthiri thimũ ĩrĩa yake. Ĩno gatindĩte nyitĩte ũũ ĩrĩa ya gũikia ũguo nĩ ndĩramũgũrĩire. Ũguo wĩ gĩtugĩ kĩmwe mwena-inĩ wa finance. Mwathani arogocwo. Okay. Hitha wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Watuĩka intercessor tiga gũthiĩ ũkĩgũthaga gĩthũri. Nĩ ndĩ intercessor. Hitha wakorwo nĩ ũrũgamaga mwena-inĩ wa finance. Hitha Ngai witũ nĩ agũteithie na ndeithie. Mwathani arogocwo. Hitha nĩgetha ũteithio nĩ Ngai na nĩgetha ũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega. We mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ ta Ngai ũrĩa twendete. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Na Ngai nĩ endaga ũgĩ. Tokorwo nĩwe waninithirie ciana ciaku. We mũirĩtu wakwa toiga kanyũi. Andũ magakiuga kanyũi. Nĩ mũũgĩ kuma wanu nginya 80 okageo. Okaga ĩmwe. Ndakwĩrwo na arimũ mamakaga mũno nĩwe. Atarĩ o thukuru. Arimũ marigagwo ekahĩtũkwo nũ. Ndakwĩra mwanake wakwa atongoririe kuma standard 1 nginya 80. Akĩingĩra form 1 agĩthiĩ atongoretie. University no we ũratongoria.
ndirakwira nginya maprofesa na madagitari tauga kumaka nawe bagicokera ugakiuga kumaka akarikia kaga wira kaga undu angi kagatinda gatoro tondu wohithirie ugi uria wa mwana uria. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩmagũithĩtie mĩciĩ yao na kwaria. Andũ aingĩ nĩmathatithĩtie ũtonga wao na kwaria. Kira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kira. Na gũkira nĩ kwega, Ngai nĩatũhotithagia. Ukamenya atiriri ingĩhe bishop githire ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ nĩ kũrũgama naguo. No ndahe mami witũ nĩ gũthata ũthataga. Ndahe tata witũ nĩ gũthata ũthataga. Ngai arogũteithia. Amen. Twĩthĩinĩ wa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 5 na ndĩrenda tũingĩre hanini kamũra-inĩ ga 6. Wĩrute gũkira, wĩmenyerie kwagaga kwĩgũtha gĩthũri tondu kwaria muno ĩcaudaga arĩ spirit ya pride. Yes, nĩ ngũrũgama na ndungata ici, nĩ ngũmaruta. Ngai witũ agũteithie na ndeithie. Na maũndũ marĩa mothe ũbangĩte gwĩka, Ngai amahithe. Matikae kuonekana nĩ ũrĩa mũũru, matikae gũthata. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra ũkorwo nĩ ũrũgamaga ithenya-inĩ rĩa finance tiga kwaria. Nĩ ũkũhũrwo mbara ũtangĩhota gwĩtiria. Wakorwo nĩ ũrũgamaga mwena-inĩ wa itugĩ cia mahoya, rũgama wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ndũgatindie ũkĩgũtha gĩthũri. Niĩ nĩ ndĩmahoyagĩra. Niĩ ndĩmahoyagĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tiga kwaria mũno maũndũ maku. Tiga kũnegena, tiga kwĩra andũ. Andũ maheanaga plani nginya ona ĩtarĩ ĩroima mabu-inĩ. Ndĩrenda gwaka mũciĩ. Nĩ niĩ ndathire mũrĩmo, nĩ niĩ ndagĩthire Rũraya. Ndĩrenda gwaka mũciĩ mwaurora ũguo gĩcagi. Mũkarigagwo gũkũ nĩ Rũraya kana nĩ Kenya. Kira. Ndĩrenda kũgũra mũgũnda. Njake nyũmba. Andũ mamenye ndũkũmaga kũrĩa kwa Biden. Yasa Kira. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kwambatia furati, nyambatie furati ta ithatũ hamwe. Andũ mamenye ngoragwo kũrĩa kwa Royal Family. Hitha kĩrathimo kĩu Ngai akũrathimĩte nakĩo. Nĩtũiguanĩra ndungata cia Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 5. Mĩhianano ĩyo rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria. Ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndĩngĩhota gwĩtwara. Menya ũmĩtigĩre nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩka ũũru ona kana ĩkagĩa na hinya wa gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiragĩthomire hau nawe na gwĩciria nĩ ũgĩtaũkĩtwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩtũramenyire mĩhianano ndĩaragia. Nĩtũrataũkirwo nĩ ũhoro wa mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũndũ oimagaraga na moko make agathiĩ agatema mũtĩ akaũicũhia wega, ũkaũthondeka, ũgacoka ũkaũtua Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Atĩrĩrĩ we Jehova, na hau wanĩrĩre tũthome twĩ hamwe.
Atiriri we Jehova gutiri ungi utarie tawe. Amen. Wewe munene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo igweta inene. Bwana asifiwe sana. Tasokera thutha wako we hau ũrĩ ũgĩthikĩrĩria. No sokera thutha wako na uge na thauti nene. Atiriri we Jehova gutiri ungi utarie tawe. Wewe munene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩigweta inene. Ati ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩigweta inene. Nĩwe kwaria mũno rĩ wendaga kuonania rĩtwa rĩaku rĩna igweta gũkĩra igweta rĩa Jehova mũnene wa ita. Kwaria mũno rĩ wendaga kuonania rĩtwa rĩaku rĩ igũrũ, ũkegũtha gĩthũri nĩ tondũ rĩtwa rĩaku rĩ igũrũ mũno. Marĩtwa nĩ mathiaga igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ gwĩka wega na nĩ tondũ wa mũndũ gwĩka ũru. Marĩtwa nĩ mathiaga igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ kũina nyĩmbo cia gospel na kũina nyĩmbo cia secular. Na secular nĩ kuga hatirĩ Ngai. Mwathani rogocwo. Marĩtwa nĩ mathiaga igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ kũrumana na nĩ tondũ wa mũndũ kũhunjia. Nĩwahingũka maitho. Rĩtwa rĩa Ngai nĩrĩo rĩ igweta inene. We rĩtwa rĩaku ũrenda rĩgwe igweta nĩkĩ? Rĩtwa rĩa Ngai nĩrĩo rĩ igweta inene. Rĩtwa rĩaku ũrenda riumĩre ihinda rĩtanakinya nĩkĩ? Ũkũninwo. Nĩũĩ andũ nĩ gũthondeka mathondekaga marĩtwa, ti Ngai mendete. Kotaiguaga andũ makiugaga ndĩna kiugo gĩa kũgitĩra. Niĩ ndĩna kiugo gĩa kũgitĩra. Nĩ kũgitĩra ũhonokio wakwa, moigaga I have a name to protect. Kana ndũrĩ waigua ũguo? Andũ aingĩ magitagĩra marĩtwa mao, magitagĩra mataitũ mao, no ti kũgitĩra magitagĩra rĩtwa rĩrĩ inene. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ magitagĩra taitũ ciao. Niĩ ndĩna rĩtwa rĩa kũgitĩra niĩ. Ti andũ aingĩ makona kũgitĩra ũhonokio kana rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Am I talking to somebody please? Can somebody say amen? Yeah. Tũgitagĩra marĩtwa. Niĩ ngagitĩra rĩtwa rĩrĩ, taitũ ĩno ndĩnayo. No ndiragitĩra wĩra wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Mwathani rogocwo. We ũgitagĩra kĩ? Andũ aingĩ magitagĩra taitũ. Andũ aingĩ magitagĩra marĩtwa. No maandĩko maratwĩra atĩa thĩinĩ wa Jeremia 10:6 atĩrĩrĩ we Jehova gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. We wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Ithuĩ tũrenda marĩtwa maitũ magĩe igweta gũkĩra rĩa Ngai. Nĩkĩo kuona mũndũ gwĩtwo Saũlũ ihinda rĩu tondũ arĩ wa maguta ma mũkano akĩgitĩrithia anointing yake, akĩgitĩrithia gũitĩrĩria maguta gwake. Bwana asifiwe sana. We nĩ rĩtwa rĩa Ngai ũgitĩrithagia kana nĩ rĩtwa rĩaku? Nĩ wĩra wa Ngai ũtĩithagia kana nĩ rĩtwa rĩaku ũtĩithagia? Bwana asifiwe sana. Wewe nĩ rĩtwa rĩaku protect. Mwathani arogocwo. Nĩ igana ũrĩ waigua makiuga nĩ mekũ protect rĩtwa rĩa Ngai ona ithuĩ atungatĩri.
Nĩtarugitagira taito yakwa bishop we kaba wĩra ũyũ wa Ngai ũharagane. Haya kaba wĩra ũyũ wa Ngai ũharagane, ngĩgeria kũgitĩra taito kaba hakane. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ũmwe wangorire wabici, akĩhe rũgano rũrĩa agereirio nĩ mũtungatĩri fulani. Andũ arĩa mamũrigicĩirie mahakagwo mũndũ ngiri 50. Andũ ta commission ngiri 500 a protect rĩtwa rĩake, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩthate. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ aingĩ nĩ kwĩhithania mehithanagia ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona we waya gũkorwo nĩ kwĩhithania wĩhithanĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai, wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. No ũkorwo reke ndĩhithe haha ũguo nyambe thondeke rĩtwa rĩakwa rĩambe rĩmenyekane, nĩgetha rĩrĩa ngatua gũkũũra na kĩrĩndĩ ngũũre na kĩrĩndĩ kĩnene, nyume haha na kĩrĩndĩ kĩnene, tondũ andũ nĩ maranyonaga woro-inĩ, andũ nĩ maranyonaga kanitha wa Theophilus, andũ nĩ maranyonaga ngĩtungata kũu, andũ moĩ niĩ ndĩ ndungata. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngoragwo ndĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, no gũkũ ndĩtuaga ndĩ mũcirika mũnene, nĩgetha ngorwo ndahota kũnyita andũ meciria. Ũkoima wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ mũndũ ũkahota gũtahana meciria maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ angĩ haha nĩ andũ maracokanĩrĩria, ona niĩ haha nĩ andũ ndĩracokanĩrĩria. Haya tondũ ndĩrenda rĩtwa inene, rĩtwa igima rĩtangĩkĩneneha gũkĩra rĩtwa rĩrĩ rĩ igweta inene rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ we Jehova, ndakwĩra wanĩrĩre uge ũguo thutha wakwa, o harĩa ũrĩ, na wanĩrĩra na mũgambo mũnene. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, we wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. We Ngai wĩ mũnene, narĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Andũ aingĩ nĩ marĩtwa manene maretha, na andũ maracoka makahithũrio nĩ ahoi a mĩhianano, tondũ kwĩhitha mehithĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tiga kũgitĩra rĩtwa, gitĩra ũthamaki wa Ngai. Tiga kũrũĩrĩra rĩtwa, rũĩrĩra ũthamaki ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ rĩtwa rĩrĩ inene nĩ rĩrĩ rĩa Jehova na rĩ igweta. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia tũtaũkwo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ take, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Saũlũ akĩmenya nĩ ngũgitĩra title ya, nĩ ngũgitĩra anointing, nĩ ngwĩhitha, ndikwĩgũtha gĩthũri, nyonie baba witũ mũnini atĩ nĩ ngĩire rĩtwa inene, na nĩ marĩtwa manene matarĩ mbeca, matarĩ ũndũ mahana, marĩtwa manene ma gũthũkia, kũnũha wĩra wa Ngai. Rĩtwa rĩu na rĩnene-rĩ rĩtĩithagia Ngai na kĩ, kana nĩ gũconorithia conorithagia rĩtwa rĩa Ngai. Ũrotoma na ũharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ wĩna rĩtwa inene-rĩ, nĩ atĩa wĩkĩire Ngai, kana no kanua ũkĩrĩraga maithori morambu. Kakwĩ rĩtwa rĩngĩ kĩneneha gũkĩra rĩrĩ rĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩaku nĩ inene nyarire andũ. Rĩaku rĩtwa rĩaneneha-rĩ nĩ kũgio ũgiaga kanitha wa Ngai, nĩ gũkua matukũ maku matarĩ makinyu,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũtomithia ciana ciaku, tondũ ũrenda rĩtwa rĩrĩ rĩnenehe rĩinamĩrĩrwo, no gũtirĩ ũndũ mwega rĩreka, nĩ gũthũkia wĩra wa Ngai witũ. Kakwĩ rĩtwa rĩngĩ kĩneneha gũkĩra rĩrĩ rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Githĩ ti maandĩko tũrathoma atĩ rĩrĩ rĩa Jehova gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, wee wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Ona rĩo rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩo rĩ igweta inene. Athamaki manaikarĩra itĩ cia ũthamaki na nĩ mariganĩire, makagĩa igweta na nĩ mariganĩire. No rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩtirĩ rĩariganĩra, nĩ rĩtwa inene na rĩ igweta. Ona kana gagĩciarwo gwakiuma nda ya nyina nĩ gakoragwo koĩ kwĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. We gatikoragwo gakũĩ wĩ mũthamaki, kambagĩrĩria gũthomithio kwarĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, we wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Wonaga ini magĩa fame makĩgarũrũka Ngai life, to marĩtwa mao nĩ mathĩ, nĩ ma mũhuro wa riũa. Wonaga hunjia magĩa igweta makĩgarũrũka Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ marĩtwa mao marenda makorwo ho, na marĩtwa mao makorwo metũnũ-inĩ twa andũ, makorwo makĩmaina tarĩ o Ngai. Tiwe Ngai ona mwagĩa igweta. Nĩ kũrĩ rĩtwa rĩngĩ inene rĩkĩrĩte marĩtwa macio mothe, rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩtabĩndaga ta rĩaku, rĩtwa rĩtangĩthira, rĩtwa rĩrĩ ũhoti, rĩaku rĩtirĩ ũhoti, rĩaku hinya ũrĩa rĩnarĩo nĩ kũrumana, nĩ kwaria ũru, nĩ kũherithia andũ a Ngai, nĩ tondũ wĩna rĩtwa inene na ndũrĩ kũndũ ũngĩgĩtwarwo. Gwĩ kũndũ ũngĩtwarwo kaburi-inĩ, acio no maremwo nĩ gũgwĩka ũndũ, no kaburi nĩ gagwetereire. Nĩ kũrĩ andũ merĩtwa inene matũraga manyariraga kanitha wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ merĩtwa inene mangĩtũra manyariraga kĩgongona ta gĩkĩ nĩgetha kĩhotome rĩtwa rĩao rĩkorwo no rĩo rĩho. Nĩ gũkua mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ gũthira tene, na gũtirĩ mũndũ ũragwĩtigĩra, na gũtirĩ mũndũ ũramakio nĩwe nĩ marĩtwa maku manene. Nĩ tũmenyete he rĩtwa rĩngĩ inene na rĩtahana ta marĩtwa ma mũhuro wa riũa, rĩtwa rĩna hinya mũingĩ na rĩtwa rĩna ũhoti mũnene, rĩa Jehova Jire, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩtathiraga igweta. We rĩaku-rĩ rĩtirĩ ũteithio rĩrateithia wĩra wa Ngai narĩo. Rĩtwa no kwenda kwĩiganania na Ngai, no kwenda kuonania ũrĩa wĩ mũcori na ũrĩa wĩ mũũgĩ. Ndũrĩ mũcori, ũtarĩ ũrecorera kaburi gaku ũgakena ũrĩkie. Ngai witũ nĩ akũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũkwo. Thabũ ĩyo Ngai akũigĩte ũmũgocithie, no ti ũmũconorithie. Mwathani arogocwo mũno. Hau ũragitĩrithia rĩtwa rĩaku ũgaconorithia rĩtwa rĩa Ngai, nĩho gũconokera, tondũ rĩtwa rĩaku rĩtingĩkĩra rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩ rĩa Jehova gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, we wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Kotoraga andũ makũrũgana na kũiguaga andũ rĩu makiuga atĩa nĩ manyendete. We tiga mwĩtĩo na ũrimũ. Nĩ harĩ rĩtwa rĩngĩ rĩendetwo rĩa Jesũ Kristo, rĩtwa rĩ igweta na rĩtwa rĩ ngumo, rĩtwa kwanja rĩhonanagia, rĩtwa rĩriũkanagia, rĩtwa rĩheanaga ũtorania mbara-inĩ. Rĩaku gũtirĩ ũndũ rĩngĩkĩra mũndũ atĩ ũtuĩke atĩrĩu nĩwe wathiĩ hau rũcinda mayu, atĩ uge wathiĩ kũmera atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa John Gĩthiri gũtirĩ kũndũ kĩũĩkaine gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa ũngĩhũthĩra ndaimono cinaine, nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa ũngĩhũthĩra ũgoci wonekane, na nĩ rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kotonaga ũrĩa andũ mendete gwĩtania na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta.
Andũ magatiga gwĩtania na Jesu Kristo magetania na ihĩĩ ciao na kazini ciao, arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ igũrũ. Rĩtwa rĩu gũtirĩ rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩ igũrũ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩakũhe ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Tamenya rĩtwa rĩaku rĩ thĩ, ona niĩ menye rĩtwa rĩakwa rĩ thĩ. Wũi, na nĩguo ndĩciragia njũĩkaine. He rĩtwa rĩngĩ rĩ igũrũ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ na mwĩtĩo wakwa rĩ, ngakora ngĩmenya atĩrĩrĩ, ndirĩ ũndũ hana. Rĩtwa rĩakwa gũtirĩ ũndũ rĩngĩka, gũtirĩ kĩndũ rĩngĩohora. No rĩa Jesu Kristo nĩ kũrĩ kĩndũ rĩkuohora. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũira ga 6 nĩho tũrĩ. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. We wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Menya rĩtwa rĩu rĩaku nĩ tũhũ. Gũtirĩ ũndũ rĩngĩkĩra Ngai. Nĩ gũhũrithia rĩhũrithagia wĩra wa Ngai. Nĩ gũcambithia rĩcambithagia kanitha. Na mĩbango ĩyo wĩnayo mĩthũku ĩtũme na ĩharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũrona marĩtwa manene ũrĩa maratwĩhithĩra. Nĩtũrona marĩtwa manene marĩ igweta ũrĩa marabanga. Ũgũkua tene. Waga kũgarũrũka na ũmenye rĩtwa rĩaku rĩtirĩ hinya, na waga kwĩrira wĩnyihĩrie Ngai, nĩũkũharagana tene. Angĩ nĩ marĩtwa manene ma ũtungatĩri magiaga andũ a Ngai. Angĩ nĩ marĩtwa manene ma ũguni magiaga andũ a Ngai. Ndũkũgia andũ a Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkũgia kanitha wa Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Rĩtwa rĩu rĩaku tirĩ ũrĩ igũrũ gũkĩra rĩa Jesu Kristo ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũkĩra rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twaragia ũhoro wake na tũkahunjia ũhoro wake. Niĩ kwanja rĩtwa ndirĩ handũ rĩũkagĩra. Na ndũngĩmakia na rĩtwa rĩaku. Nĩ rĩaku wĩ wiki na bamĩrĩ yaku. Rĩa Jesu nĩ rĩa thĩ yothe. Tokorwo wonaga wĩ igũrũ kũmenyekana na ndũĩkaine haha rugai. Ũĩkaine hau. Ngai tũrotũteithia. Ngai tũrotũteithia. Na ndũĩkaine haha Kamuru. Na ndũĩkaine haha Gĩthũngũri. No wonaga wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na atwĩke wega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe. Twakinya hakomanĩra ga 6 na tũtinaiga nĩ twarĩkia kana tũtinarĩkia. Rũciũ to tũkĩrĩ kuo. Mũthenya wa Sunday githĩ tũtikĩrĩ ho nawe kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44. Na tũkamba gũkorwo twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano thĩinĩ wa studio haha tũrĩ. Nĩgetha twarĩkia nginya thaa 3, ĩmwe kwa ĩmwe thaa 3:30 tũkorwo twakinya kũrĩa Gĩthũrai 44. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũgĩũka. Tũnyitanĩre hamwe wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Tũrute hamwe wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Na tũtigetĩe nĩ tondũ wa marĩtwa maitũ. Tũtigetĩe nĩ tondũ nĩ tũĩkaine. Tũtirĩ handũ tũĩkaine. Alafu rĩtwa ritũ gũtirĩ kũndũ rĩngĩriũkia mũndũ. No rĩtwa rĩa Jesu witũ nĩ rĩriũkagia mũndũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega mũgĩũka thĩinĩ wa Gĩthũrai 44. Mweri 5 githĩ to mũrakĩririkana ũhoro wa mahoya ma kũrĩa itũũra rĩa Kawangware. Nĩ kũrĩ na ũrutani ũrĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie, na nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aharĩrĩirie igũrũ rĩaku. Nĩ njũĩ nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu rĩ, nĩ mũhũthĩri andũ a Ngai hoere sadaka. Niĩ ndikũhoera sadaka mũtahũthĩte Kenya ndore. To nĩ what ndakĩhoera kĩ. No mũnĩ promise rĩ atĩrĩrĩ. Nĩ mũgũkĩhotha gĩthaki kĩngĩ. Nĩ ma nĩ harĩ mũndũ wahotha. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo.
kuri andu aya maruta sadaka ciao ndaria kirathimo kuri aria mekuruta thutha uyu na aria mararutite ira hinya wa Ngai witu korwo ri iguru rianyu na wihokeku wa Ngai witu korwo ri iguru rianyu urathimwo ni Ngai na ni kuhanda wahanda hindi ya kugetha no igukinya wihokeku wa Ngai ukorwo ri iguru riaku nyitirira wira uyu na njira iria Ngai witu eguguteithia kunyitirira wira uyu naguo tondu kumagaria ndumiriri ino ndi kubataranagia mbeca nyingi ni kubataranagia uge muingi na umenyo muingi na ciothe ni tucibatarite thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Ngai akurathime na gwike wega. Bwana asifiwe sana. Thayu no tugi wa Ngai ugie iguru riaku wihokeku wa Ngai uronekana iguru riaku ndũgathinike huthira namba 22 kana 21 kana 20 ciothe ni citu kana paybill number 41981. Ngai witu ni mwihokeku ndimutige moko-ini ma ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel Wangari. Ngai amurathime na mwike wega. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Don't
ni Theophilus TV.